Atongoria Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC, Gideon Moi wa KANU, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Moses Wetangula wa Ford Kenya mathiete kũmatha kura cia gĩthurano kĩnene kia mwaka ũkĩte mwena wa Mwatate Taita Taveta. Huko makiuga kĩũngano gĩkĩ gĩtire nyenya no mwe wao nĩwe kaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president, muoroto wao mũnene arĩ kũgacĩrithia honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ OKA ĩngĩkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi kwa vitu viwili: kusomesha mtoto na matibabu. Kweli rongo? OKA ikiingia kila mtu atapata kadi ya NHIF. Siku hizi bila elimu utakuwa na shida, na tunajua ile shida iko mbele. Serikali ya OKA itahakikisha kwamba tutakuwa na elimu ya juu, free and sisi tunataka siasa zetu ziwe huru na za haki. Si ni kweli? Wangapi wanataka watoto wasome bure form 1 to form 4? Kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria cigũmĩirwo nĩ macira ma mĩgũnda, atongoria aya meranĩire gũtangĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa kũmenyerera mĩgũnda ya aikari. Kuna shida ya kuhusu minerals, basi mtafute watu ambao hawana special interest. Na mimi nawaambia kama OKA hatuna special interest na mali ya watu wa Taita Taveta, bali mali yao itumike kwa manufaa yao peke yao. Wangapi wanataka mbuga za hifadhi za Taita Taveta Savo zirudishwe kwenu? Atongoria aya matwarĩte kampeni ciao gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto ona akĩrĩga kwendekithia kĩama kĩa UDA o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa onake wĩrĩga kuoha aikari a gĩcigo gĩkĩ othe marĩ na muoroto wa gũkoerera ũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Kuonana na wale mundu humundu.